Thabarĩ ya gavana wa Nyĩrĩ Wahome Gakuru yambĩrĩirie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mathaa ma kĩroko kĩa ũmũthĩ kũrĩa egũtanyĩtwo gũkorwo arĩ mũgeni tabarĩra-inĩ ya Rĩkĩratha thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV. Rĩu ndamũhũrĩra kĩndũ thaa 11 na ndagĩka 20. Ndamũhũrĩra rita rĩa mbere ndinamũnyitia, ndamũhũrĩra rĩngĩ anjĩra mbũrũ no ndĩroka, no ndiumĩte no nĩ nguma, ndauma rĩ nĩ ngũka. Koguo rĩu niĩ tũtigĩtiganĩrĩra nake rĩ, tũtiganĩrĩire gavana njĩra agĩũka show-inĩ. Ciĩhanda thinacara cia rũcinĩ, tabarĩra ya Rĩkĩratha yambĩrĩria o ta mũtugo. No tũtanathiĩ makĩria, ndegũkinyĩte tuma na ageni terĩ, tuma na ageni erĩ, that is Kimani wa Ngũnjiri na Mwathi. So ndathi studio kũria Mbũrũ atĩrĩrĩ, gavana waku ekũ gatarĩ arakinya njĩra, ndũthiĩ ũmũhũrĩre thimũ ũigue kũrĩa arĩ. So ndakĩoya thimũ kũhũrĩra gavana, thimũ ndĩnaingĩra, ĩrĩire hanini acoka yarengeka. No thutha wa mathaa gũthiĩ na mbere na kũinĩkĩrĩra, mũtigairĩ gavana Gakuru ndegwĩkinyĩtie. Na nĩrĩo mũharĩrĩria wa tabarĩra ya Rĩkĩratha onire ndũmĩrĩri ya mũtino wa barabara. Then twagĩikaraga kĩndũ 7:27 hau ũguo rĩ, nĩguo ngũhũrĩirwo thimũ nĩ director, that is Chamo. Anjĩra atĩ toka wone ga post ga post Facebook. Ndathi ndona atĩrĩrĩ atĩ gavana Gakuru involved in an accident. Immediately ndoya ndamũhũrĩra thimũ, ndingĩ ndĩnaingĩra. Ĩingĩra ĩrĩrire wega biũ yothe, no ndine gũtirĩ mũndũ woire. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, tondũ gavana ndaroya thimũ, the only person ingĩhũrĩra thaa ici na njĩre information rĩ nĩ speaker wa Nyĩrĩ, that is John Kagusha. Ndahũrĩra John Kagusha, Kagusha njĩra nĩ maĩ nĩ kwagĩa na accident na nĩkuo ndorete thaa ici, heta ndagĩka ta 20 kana 30 ngorwo ndakinya handũ harĩkũ, ngorwo ndakinya ta handũ hau nĩguo nĩgũkwĩra. Thutha wa ndeto ĩgiĩ mũtino wa ngari ya gavana gwĩkĩrwo mũkonde nĩ speaker wa mbunge ya Nyĩrĩ John Kaguchia, Kagusha nĩ ani confirm rĩ, nĩguo tũgĩkĩrire rĩu tũgĩkĩrire breaking news. No before twĩkĩre breaking news rĩ, Mbũrũ nĩ ngũmwĩrĩte ũhoro wa accident. Ndera Mbũrũ ũhoro wa accident, Mbũrũ anjĩra atĩrĩ, ai gavana ndangĩtũ macio nĩ maheni. Ndamwĩra hihi Kagusha nĩ confirm. So rĩrĩa Kagusha confirm rĩ atĩ nĩ ma accident ya happen rĩ, niĩ no tagi njĩkĩrire itekwĩra Mbũrũ kĩ, ndekĩra tu breaking news. Mbũrũ was really shocked. He was on air nginya ũngĩrora clip ĩyo nĩambire gũkira. Ũgeithie mũno andũ arĩa othe mũraikarania nao na mũikare mwĩ safe na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ. Faith ekũrĩa Faith ekũrĩa mwena wa ekũrĩa mwena wa Texas. Nĩ news harĩa tuona. Ngwĩciria twambe tũikĩrie hanini. Rĩrĩ tirio riuma rĩa mbere nĩamu gavana nĩakoretwo agĩkinyia tabarĩra-inĩ ĩno hau kabere. Hihi mũharĩrĩria na mũtabania wa tabarĩra ĩno maramũĩ atĩa? One, nĩ mũndũ ũngĩhota kwaria nake na wĩigue mawoni marĩa enamo kana maũndũ marĩa enamo nĩ maũndũ mekũ atĩa, nĩ maũndũ makinyĩrĩku na maũndũ mena mũbango. Kũrĩ andũ a Nyĩrĩ, rĩu nĩ igũtha inene mũno kũrĩ andũ a kaunti ya Nyĩrĩ, tondũ ũcio nĩ mũthuri ũrarĩ mũũgĩ mũno, ũcio nĩ mũthuri ũrendete mũno andũ a Nyĩrĩ. No na ndatinda ngiuga mũthenya mũgima, gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Koguo maũndũ marĩa mothe andũ a Nyĩrĩ megũkorwo magĩthiĩ through, maũndũ macio mothe Ngai nĩoĩ. Na ithuĩ twĩ ta rũrĩrĩ, ũndũ witũ ũkoragwo wĩ mũnene mũno rĩ, nĩ gũtigĩra maũndũ mothe Ngai, mũno mũno maũndũ marĩa tũtangĩhota ku explain. Tondũ